Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka, reke ngũrie tu kĩũria kĩmwe ndagĩtarĩ. Kidney nĩ ũrwaraga cancer? Kidney nĩ ĩrwaraga cancer na harĩ bũrũri wa Kenya nĩ namba 9 harĩ cancer iria irwaragwo. Ũguo nĩ andũ aingĩ arĩa mena cancer, harĩ andũ 10 arĩa mena cancer nĩ namba 9. Na cancer cia kidney nĩ ciũragaga andũ. Na cancer cia kidney nĩ ihonagwo. Ĩkũringana na hĩndĩ ĩrĩa wamĩona. Rĩu ĩgũthondekwo nĩ gũthiĩ gũthiĩ nĩ gũthĩ ĩyo ndũrĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga nĩ gũthĩnjwo. Gũtemwo ĩtema kũu kũrwaru. Ĩĩ, ĩngĩkorwo ke kanini gũkĩra sentimita 3, na toguo ũiguire ndagĩtarĩ akwĩra higo yothe nĩ ya sentimita kuma 8 nginya 11, ĩkorwo gakabĩte sentimita 3, One third. One third, ngũthiĩ nenge hau harwaru na ngũtige na higo ĩraruta wĩra na ũndũ mũrimũ ũcio wathira. Ĩkwerwarĩte nginya mĩkiha-inĩ? Yarwara mĩkiha-inĩ no ndĩmĩrutire yothe. No ũrute ĩmwe ũtigie ĩmwe? Ĩĩ, ndona rĩrĩa tũragĩka transplant ĩyo ya sister ũyũ githĩ ndakĩnengerirwo mwena ũcio na othe nĩ ega. Yakiria sentimita 7 rĩ, rĩu ĩyo no nginya ũmĩrute ĩyo yothe. Hĩndĩ ĩyo no ũhone. Yoima thĩinĩ wa higa gĩkorwo nĩ kĩmbire gĩatuthũka rĩ, nĩ ngũgũthondeka, nĩ ngũmĩruta, no nĩ ũhũthũ mũno ĩgacoka. Na maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ĩgacoka na nĩwe ĩgacokera na ndĩgagũtiga. Atĩrĩrĩ, cancer no ĩrũge kuma kidney ĩthiĩ ciĩga ingĩ? Ĩthiaga mahĩndĩ-inĩ, ta rĩrĩa ngũkaga haha nguohoragwo ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra ũhoro wa mũtumia ũngĩ wĩna cancer ĩthiĩte mahĩndĩ-inĩ, ĩgathiĩ gĩthũri, ĩgathiĩ ini-inĩ. Ũguo gũtirĩ handũ, ona nĩ ĩthiaga nginya brain. Gũtirĩ handũ yambĩrĩria kuma nja ya higo. Ndũrenda yume nja ya higo. Ĩngiuma nja ya higo. Ũmĩ domicile hau. Ĩĩ, ũrenda ũmĩrute ĩtanakĩra hau. Yathama thĩinĩ wa higo, ta ũrĩa riũa rĩgoka rũciũ, no ĩgakũraga. Atĩrĩrĩ Nicholas, he kĩndũ twĩtaga stigma. Nĩ warutwo higo, nĩ waheo higo, andũ makwaragĩrĩra, andũ maragia atĩa? Nĩ makuoyaga Nicholas ũrĩa warĩ na higo, Nicholas ũrĩa ũtarĩ mũrwaru, Nicholas ũyũ waheo higo? Nĩ tuge ngwĩciria andũ nĩ marigagwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Ta rĩu wa mbere rĩrĩa twaumire thibitarĩ, rĩu rĩu ndatuĩka nĩ ndaumĩra bara, nĩ ndonaga andũ makarũgama. Makwĩrorera. Makambĩrĩria makarigwo ũrĩa nĩ Nicholas, ũrĩa nĩ Nancy wao. Tondũ he rĩmwe twatwaranĩte ũguo tũgathiĩ tũkona. Nancy nĩ mũnini kana nĩ mũkũrũ gũgũkĩra? Nĩwe mũnini witũ. Okay. Ĩĩ. Rĩmwe tũtwaranĩte ũguo ũkona andũ nĩ mararũgama. Makamba kũmwĩrorera makarigwo kana ũrĩa nĩ Nicola na mwarĩ wa nyina. Tondũ ngwĩciria rĩu nĩ ũndũ ta kũu gwitũ Mwĩmũtũ nĩ ũkũigua gũtirĩ kuoneka rĩngĩ incident ta ĩyo ũguo. Atĩ mũndũ nĩ arutwo higo na nĩ aheo higo nĩ mwarĩ wa nyina na no still maica no mareka atĩa? Na sister yaku e sawa? Na sister, my sister e sawa. Mũndũ rĩu ta sister yaku akũhe higo, we nĩ athiaga kuona ndagĩtarĩ? Acha. Oh. Kevin, nĩ ngwenda ũtũhe mbica ĩyo ya higo nĩguo tũgĩtarĩrie andũ higo. Ndagĩtarĩ professor, tatũtware kĩrathi. Nĩkĩ kĩu tũrona? Ũngĩrora harĩ ũguo harĩ na higo cierĩ icio ihana ta mboco igĩrĩ, ĩmwe mboco ĩmwe. Rĩu tũronio higo ya mwena wa ũmotho, nĩ twaciona ũguo cihana. Higo ĩyo ũrona ĩrakua thakame ĩrĩa yumĩte mũkiha ũrĩa mũnene mũno na ĩragacokia oro hau ũguo. Na ĩgacoka he kamũberethi karoneka koimĩte na igũrũ, kau ka red gaikũrũkĩte thĩ, kau nĩko getagwo ureter, kau nĩko gakuaga mathugumo gagatwara thĩinĩ wa thũngĩ na mathugumo magacoka kuma. Ũguo higo ihana ta ũguo ciĩ cierĩ, andũ aingĩ maciaragwo na higo ciĩ cierĩ na mũndũ agakoragwo atũraga na higo cierĩ. Ta ũrĩa tugire higo nĩ kĩga very efficient kana kĩhotaga kũruta wĩra na njĩra njega mũno atĩ ona ũngĩeheria ĩmwe ya iria mũndũ ũcio nĩ egũkorwo ena. Ũngĩrora thĩinĩ wa higo ĩyo kũu ĩroneka tũmĩbira tũu twĩ kũu thĩinĩ, kũu nĩkuo mathugumo mekĩragwo mathondekwo. Ĩyo ũrona ya blue ya na igũrũ nĩyo ĩtagwo cortex, kũu nĩkuo mathugumo mathondekagĩrwo, agacoka rĩu makaingĩrio hau he kau tũu twĩ thĩinĩ tũroneka tarĩ tũbũyũ twa kũrogota mathugumo, magĩcoka kũingĩra kau ka red nĩgetha maikũrũke marorete thĩinĩ wa thũngĩ. Rĩu tũkũgwetaga ũhoro wa gũthũka kwa higo, rĩrĩa mũndũ agĩa na end stage kidney disease, Ithũkaga ciĩ cierĩ, tondũ kĩu nĩ kĩũria tũragio nĩ andũ. Ndĩthũkaga ĩmwe? Acha, ciathũka ciathũka. Higo iringagwo hamwe? Iringagwo hamwe, tondũ kĩrĩa kĩaringire o motho nĩ kĩaringire o rĩo. Ka assume ta cukari. Tuge cukari. Kana hypertension. Kana hypertension, kana glomerulonephritis, icio ciothe. Na kĩu nĩ kĩũria andũ moragia atĩrĩrĩ, cithũkĩte cierĩ? Atĩ gũtirĩ ĩmwe ndigaru? To ta meciragia nĩ ta ritho rĩrĩ na rĩrĩ. Ciathũka ciũraga cierĩ. Na ciathũka cierĩ hĩndĩ ndũrĩ na higo. Rĩu ũngĩrora harĩa harĩ higo ĩyo rĩ, ĩna kabũyũ kararogota kuma cortex, gacoka mathugumo mothe magacokanĩrĩrio, magacoka maingĩra kamũberethi kau gegũikũrũkia. Kevin, njokeria mbica icio o rĩngĩ. Tuge atĩrĩrĩ, Tondũ hena kĩũria kĩroka rĩrĩ, ndagĩtarĩ, na sorry nĩ gũgũtinia. Nĩ watwĩra cukari rĩ, koguo cukari ũringaga ha harĩ higo ĩrĩa na pressure, tondũ ũrakora atĩ ningĩ atĩ icio nĩ indo igĩrĩ, mũndũ na mwarĩ wa nyina, iringaga higo. Ona tiga icio, ona ndawa iria ndagĩtarĩ agwetire cia ruo, tondũ ndagĩtarĩ, ndawa cia ruo nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa gĩthũkagia higo. Koguo tutige kunyua ndawa cia iria ruo. Mũndũ athiaga pharmacy akaiga nĩ ndĩra-gũturagwo nĩ iru, nengera ndawa, ũgakua ũguo maita merĩ matatũ, mĩeri 3, mĩeri 6, higo igathiĩ. Eh, na ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ amenye higo harĩa ĩrathũka nona tũmĩhuko tũtirĩ na thĩna. Ũrĩa ũrona Ĩringagwo ha? Ĩringagwo harĩa nja, karĩa gathiũrũrũkĩirie na nja, harĩa hathondekagĩrwo mathugumo. Harĩa nja? Ĩĩ, harĩa nja, karĩa kanja, karĩa ge continuous, kau nĩko karingagwo, tondũ kũu nĩkuo mathugumo mathondekagĩrwo. Kũrĩa mekĩragwo ti thĩna ta kũrĩa mathondekagĩ. Kũrĩa mathondekagĩrwo. Mathondekagĩrwo harĩa? Cortex. Cortex. Harĩa ũguo mũico? Ĩĩ, kũrĩa Kevin, no nja. ndĩrenda mbica ĩyo rĩngĩ. Ta ũcio, ũngĩruta ta iria mbĩrire nacio nĩ ũkũmĩona. Ta rĩu, rĩu Rĩu ta ĩrĩa. Ĩni. Rĩu ũngĩrora kwĩna tũmĩhuko tũu tũrarogota, no karĩa kanja rĩ, kau nĩko gathondekaga mathugumo. No ũtũmĩre screen ĩno. Ĩĩ, kau karĩa kanja nĩko karathondeka mathugumo. Karĩa ũrona harĩ na ka white, no hena ka red ge gatagatĩ. Tũu twĩ gatagatĩ, tũu nĩtuo tũthondekaga mathugumo, na nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga nephron. Na kaĩ gakĩrĩ hinya atĩa mathugumo macio mothe kau nĩko gathondekaga? Tũgwetire atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũkiha ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ũrĩa wĩ harĩa rĩ, mũkiha ũcio ũngĩrora tũmĩberethi tũu twĩrĩ tũthiĩte harĩ higo rĩ, nĩ ũkuona nĩ tũnene mũno. Ona ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũkũhe mweke. No njũke haha nguone. Ũke tu werũgama tu, ndagĩtarĩ. Nĩ ũrona haha ũguo? Ĩĩ. Ũyũ nĩ Ndagĩtarĩ, mũkiha ũrĩa ngwĩciria ona no ikare harĩa, hatirĩ thĩna. Ĩĩ, nĩ mũkiha ũrĩa mũnene mũno ũkuaga thakame nĩguo ũyũ. Thakame ĩrĩa yothe ũkoragwo nayo ĩgoka ĩkaingĩra gaka na gaka karĩ. Ũngĩrora tũtũ twĩrĩ rĩ, tũngĩturanĩrwo tũkũigana ĩno. Ũguo thakame ĩrĩa nyingĩ ĩka atĩ rĩu kũrĩa andũ raiga kũrathũka rĩ, nĩ gũkũ ũguo. Kũu nĩkuo kũhũragwo? Kũu nĩkuo kũhũragwo. Weka atĩa? Tũtũ nĩ twakũrogota mathugumo. Rĩu tũu nĩ tũthebũ? Ĩĩ, tũu nĩ tũcebũ, no gũkũ nja nĩkuo mathondekagĩrwo, na ĩno nĩyo ĩtagwo cortex. Rĩu rũthingo rũu rũirigo rũu ruothe? Rũirigo rũu ruothe nĩ rũguo rwĩtagwo cortex, na nĩho tũbũyũ tũrĩa tũthondekaga thakame, mathugumo tũkoragwo tũrĩ. No ona to gũthondeka mathugumo, nginya iria cithondekagwo hormone cirĩ o kũ? Cirĩ o kũu. Nginya iria ciĩkaga acid base balance cirĩ o kũ. Nginya iria ithondekaga mahĩndĩ cirĩ o kũ. Maũndũ macio mothe makuĩtwo nĩ higo Reke ĩno. tũke maũndũ merĩ. Koguo cukari ũthũkagia ha? Gũkũ na nja. Na nja. Ĩ pressure nayo ĩthũkagia kũ? O gũkũ. Ona infection ĩthũkagia o gũkũ. Reke Ona tu ndawa assume UTI. UTI rĩ, ĩrĩthũkia kũ? UTI kaingĩ ĩkoragwo yumĩte na igũrũ, ĩgoka ĩkaingĩra tũbũyũ tũtũ, ĩgatũrĩkia, ĩgoka gũthũkia ũguo, nayo ĩrũthiũkio kũ? O gũkũ. Ĩ venereal diseases? Ona cio cirĩambatĩra o haha, ciũke kabũyũ, ciume nja. Reke tũke kĩndũ kĩngĩ. Cancer nĩ wagĩa, ĩrĩnyita kũ na ĩrĩrũga atĩa kuma gũkũ higo-inĩ? Cancer nĩ mĩthemba ĩrĩ ya higo. Cancer ĩrĩa ĩkoragwo kaingĩ mũno thĩinĩ wa higo, ĩtahutagia kũndũ kũrĩa kũingĩ, twĩtaga renal cell carcinoma, ĩrĩũka o gũkũ. O gũkũ kũrarwara? Gũkũ kũrarwara. Yarwara rĩu tũkugaga atĩrĩ, ta wĩcirie atĩrĩrĩ, wĩna ga 3 cm gũkũ kũngĩ nĩ gũtigari, niĩ gũka nengere haha. Ũcehe? Tũcehe, tũkunĩke haha. Nĩ ũndũ twĩkaga, twakunĩka higo yaku ĩrĩ oho na ĩno na ĩngĩ. Na ndagĩtarĩ, ma ndũrĩ na tha. Rĩu ndĩkĩkwĩra thaka rĩu tha nyũmũ, tha nyũmũ itirĩ ũndũ rĩcigũteithia nĩ Atĩ atĩ itarĩ iria? Ĩ, itirĩ iria. Kendute mahira na mũigua ciothe ciume ciĩ hamwe, tũrenge hau yehere. Rĩndĩ ũrauga atĩ ndĩgakĩrie sentimita 3 rĩ? Ĩni. Tondũ ĩno yothe nĩ kĩndũ Ĩno nĩ 8 11. Ĩno nĩ 11. Ĩĩ, nĩ rĩu tuge ĩno nĩ 11, ũguo ithatũ nĩ hau. Ĩkorwo ndĩrwarĩte hau, ĩrwarĩte No gũkũ ĩrware mĩkiha. Haha. Ĩngĩrwara hau nĩ ũgũtinia. Ngũrenga haha na nenge haha na nyitithanie, kana ĩrware haha, nenge haha na ndume. No yarwara yo Reke yakinyia twassume yarwara yothe. Nuthu nuthu, yakinya nuthu kuma hau ndingĩhota, rĩu ngũruta yothe, ngũrengera hau. Ũtigĩrie mũndũ ĩno. Ngũtigĩrie ĩno. Rĩu ũkorwo thĩna waku nĩ wakwehere. Hĩndĩ ĩno ũrauga atĩ nĩ tũbatiĩ kũhũrwo mbica rĩ, Yes. ĩhũragwo atĩa? Mbica ĩyo ya ultrasound yamũrĩka haha nĩ gũkuonia, na nĩ gũkuonia ĩno ya nja na nĩ gũkuonia ĩno ya thĩinĩ. Ũguo mbica nĩ ũkũhota gũkwĩra kana hena kĩndũ, akorwo he kanyamũ kaimbĩte nĩ ũkuona, akorwo he mathumu maracoka na thutha nĩ ũkuona. Ũguo higo ĩno nĩ ũrĩmĩonaga na nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ĩhana. Wahũrwo mbica ĩyo rita rĩmwe mwaka, na ta gwa thirikari ndege nĩ gũkoco gũkĩra 500, nĩ waigania. Nĩ twamenya ona ũngĩnina mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ, nĩ twamenya higo yaku nĩ njega. Ũguo nĩkĩo kwĩra higo ĩno wamĩrora nayo nĩ gũgũtunza, no wareke ĩrware. Wanyua njohi, wanyua ndawa icio wagweta, icio cia pain killers, misdiagnosis, irĩringa higo, irĩringa kidney. Ciĩkaga ũguo ĩ. Ona cio rĩ, cirutagwo mwĩrĩ nĩ higo. Koguo ciũkaga haha. Ciũkaga haha, haha niho ciriumĩra nĩgetha ciĩkĩrwo mathugumo-inĩ ciĩke atĩa. Rĩu ikiingĩra hau rĩ, igatihia higo. Ĩtihaga o kũrĩa ũtwĩrire. O gũkũ cortex, tondũ thakame yothe ndĩambaga gũka haha. Wona ĩkĩingĩra ũguo, thakame ĩrorete gũkũ nja, thakame ĩgĩcoka gũka na thutha, yambire yoka cortex, yacoka gũcoka na thutha. Kĩũria kĩa mũico nĩguo ndagĩtarĩ ngwĩtĩkĩrie ũikare thĩ rĩ, Yes. rĩrĩa gũtuĩkaga atĩ mũndũ nĩ agĩa na hypertension, ararĩ na ararĩ na thakame yake ĩrarĩ igũrũ rĩ, nĩ kamũkiha karĩkũ gatuĩkaga kararemwo? High blood pressure. Nyambe ngũteithie. Kana high blood pressure High blood na higo. pressure, high blood pressure no irehe mũrimũ wa higo nĩ ũndũ wa kũhũra mĩkiha, no nayo higo no irehe high blood pressure. Ta twĩre, okay, rĩu tondũ tugire higo nĩ controlaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu hakinya high blood pressure rĩ, nĩ controlaga maĩ marĩa me mwĩrĩ waku, ya control pressure. Maingĩha mũno karuta, manyiha mũno kongerera, ĩkareka mongerereke. Ũguo high blood pressure no yũke tondũ mũkiha ũyũ nĩ wanyiha. Mũkinya ũyũ wanyiha, ono no inyihĩre gũkũ, tuĩke ndũrarehe thakame ya kũigana rĩ, higo yugaga ndirĩ na thakame ya kũigana, ĩgatũma hakiri ĩgathiĩ Thakame ĩgaikũrũka. Ĩganyongerera. Nyongerera. Kanyiha mũno ĩkongererwo. Hĩndĩ ĩyo no nginya pressure yongererwo nĩgetha ĩhote kũhĩtũkia haha hanyihe. Rĩu pressure ĩrageria kũ overcome that obstruction. Rĩu higo ĩgĩkorwo nĩ ĩcekete haha, na nĩ pressure ĩrĩa tugaga surgically correctable, ĩkorwo kamũkiha gaka nĩ gacekehete, tũke tũmĩrute, blood pressure yaku nĩ yathira. Kana ũkorwo wĩna kamũrimũ ka higo ta ga cancer ge haha ũguo, karatũma ũrute hormones, kana karatũma higo ĩrute hormones cia gũtũma higo ĩyo ĩtie thakame. Ũngĩkeheria, higo nĩ yatiga gwĩtia thakame na pressure yaku ĩgacoka. Tondũ ndikwenda tũcoke harĩ mbica ĩno rĩngĩ rĩ, transplant ĩgĩkwo rĩ, nĩ ũgũtwĩra ĩkagwo atĩa? Two, cause kĩrĩa kĩrĩtũma higo ĩno ĩrware ĩrutwo rĩ, no nginya gĩkorektwo. Kwa mũhiano, ĩrahũrĩtwo nĩ cukari kana ĩhũrĩtwo nĩ thakame ĩyo. Correct hau. Ta tũteithie. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekĩrwo higo ya transplant rĩ, ici wĩ nacio rĩ, itarĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma irutwo rĩ, itirutagwo. Koguo mũndũ ndarutagwo higo? Ici ndarutagwo. Aikaraga o nacio? Aikaragwo nacio. No ũrĩa ũraheana nĩ arutagwo? Ũrĩa ũraheana nĩ arutagwo, na mũno twendaga kũruta ya mwena wa motho tondũ nĩyo ĩthi kũruta, no ĩngĩkorwo ti njega nĩ tũrutaga mwena ya mwena wa ũrĩo. Yarutwo ĩrengagĩrwo haha harĩ mũkiha ũrĩa ũngĩ wa kũruta thakame tũcoretwo haha, naguo tũkarenga, na ũrĩa wa gũikũrũkia mathuguma tũkarenga, tũkamekĩra kaingĩ mwena-inĩ wa ũmotho. Rĩu nĩwona rĩu gaka kamũberethi ũrĩkarengera na gũkũ thĩ, ndũgĩkarutĩra haha tondũ gaka harĩa gatingĩigana, no nginya ũikũrũke nginya kũrĩa thĩ harĩa Ũgethe. Harĩa kaingĩrĩte thũngĩ, ũkarengera hau, no mĩkiha ĩno ĩngĩ nĩ ũrengire. Rĩu waruta ũguo, rĩu higo ĩyo ũcoke ũthiĩ ũmĩkue, wambe ũnyitithanie na mũkiha ũrĩa ũrehaga thakame ĩrĩa ndune, ĩrĩa ya kuma kwĩ ngoro, ũcoke ũnyitithanie na ũrĩa ũcokagia thakame harĩ ngoro, ĩrĩa ya blue. Rĩu thakame ĩyo ĩgacoka gũcoka. Kĩa mũico kũnyitithania nĩ gaka ka mathugumo. Warĩkia kuona atĩ wanyitithania ũguo, mathugumo nĩ maroima. Rĩu hĩndĩ ĩyo higo nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra. Nĩ gũ correct hypertension? Ah, to nginya ũtaneka transplant? Ĩĩ, ndũngĩhota gwĩka operation iria nyingĩ itingĩkĩka blood pressure ĩtarĩ corrected. Ĩtarĩ maintain, ĩĩ. Ĩĩ, no nginya ũrĩhe blood pressure nginya thĩ. Na thutha wa transplant andũ arĩa aingĩ, tondũ higo ici nĩ iretia thakame iria twatigirwo, mũndũ blood pressure yake ndĩkoragwo ĩrĩ thiru na no egũtũra anyuaga ndawa cia blood pressure. Thank you, ndagĩtarĩ. Wikara thĩ haha, reke njũke kũrĩ we, ndagĩtarĩ Kĩnothia, atĩ kidney ndĩrutaga wĩra, higo ndĩrutaga wĩra ĩ iki. Ta twĩre, ngwĩciria tũgĩthoma twamĩtaga nĩ system. Tũtirauga ĩno ĩrahũra atĩ namba 2 ti system ĩyo, ũrĩa ciĩga irutithanagia wĩra. Higo nĩ ĩrutaga wĩra ĩ iki kana ĩrutithanagia wĩra na ciĩga irĩkũ? Higo gũtirĩ kĩga ĩtarutaga wĩra nakĩo. So to start, number one, higo nĩ ĩrutaga wĩra na ngoro. Icio igĩrĩ ndũngĩ separate, icio igĩrĩ ikoragwo inyitanĩte, nĩ ta mbura, nĩ ta tũmahatha, tondũ one, o ũrĩa mĩkiha werwo nĩ professor ĩraceka nĩguo pressure ĩrutwo, kana two, pressure yaku yaneha no ĩrĩgũtha higo. Number two, ini. Ini na higo nĩ indo igĩrĩ irutaga wĩra mũno wa kũ excrete, kũ metabolize, na kwoguo icio no nginya itwarane. Number three, nyamũ ĩyo tuge mahĩndĩ, tondũ nĩ twaririe ũhoro wa vitamin D ĩrĩa metabolism kũ convertwo kuma ĩrĩa active na to inactive to active, higo nĩ ĩrĩruta. Nĩ twaria ũhoro wa nyamũ ĩtagwo bone marrow, nĩ Tombo. Erythropoietin nĩ hormone ĩho ĩproducagĩrwo higo-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩthiĩ gũ control thakame yaku. Higo ona hakiri, tondũ angĩkorwo system yothe, angĩkorwo ndũrahota gũtheria rĩ, nĩkĩ gĩtaranindi thakame kĩ mwĩrĩ waku? Koguo ona ngothi, everything. Higo in short yathũka ĩgũthaga system ici ingĩ ciothe unless ĩkorektwo tene. Unless ĩkorektwo tene. Na nĩho tũrauga atĩ no wega gũthimwo o kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Harĩ ũhoro wa kwĩrora. Atĩrĩrĩ Nicholas, rĩrĩa ũcemanagia na andũ, kũrĩ maũndũ wonaga mũndũ agĩka ũguo ũkona we no ũrĩrwara ĩ ũkĩrĩ kũrĩa mĩtaa-inĩ? Ĩ, mĩtaa-inĩ ĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrona ũhoro ũcio wa kwĩmenyerera nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũno ũkĩmenyerera, no tũkũkugĩte ũhoro wa Nĩ maũndũ marĩkũ andũ wonaga magĩka ũkona wĩ inyuĩ no mũrĩrwara? Kwĩna mĩrĩre, ona mĩrĩre ya andũ ũrĩa mararĩa, mĩrĩre ĩyo nĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũgĩkanagio. Okorwo nĩ ũhoro wa mĩnyuĩre ĩyo andũ maranyua, ũrona andũ maranyua tu excessively, na rĩu ona mũndũ anyua ũguo rĩu ndararirikana ona gũthiĩ thibitarĩ. Koguo ũkona haha hena risk. Mũndũ arutwo higo nĩ kũrĩ hĩndĩ ũikaraga ũkarĩa ũkahũna biũ kana hihi? Mũnĩigua haha ũngĩrĩa mũno. Nĩũigua ta haiki. Mũnĩigua haha kahereka atĩ kaharambĩria gwĩka atĩa? Kwandandũka. Koguo ũgatiga. Rĩu tũthiaga tũkerwo tũkarĩa tũirio tũnini maita maingĩ, tũrĩa tũnini, no ti kũrĩa Kĩrĩma. Kĩrĩma gĩcoke ningĩ kĩambĩrĩrie gwĩka atĩ? Gũtindĩka. Gũtindĩka rũtũmo rũu. Nĩ ũmĩiguaga? Ndũ higo? Nĩ ũmĩiguaga harĩ ĩrĩ? Tene ndĩramĩigua. Ũkaigua ndĩna kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa. Ndekwo transplant o ũguo rĩ, nĩndamĩiguaga. Nĩ kwanja mũno ũgĩkoma ũkamĩigua haha ũguo, kwanja ona ũgĩkoma ndũrenda kũhakomera, ĩ to ũraigua ka ũramĩkomera, no rĩu niĩ rĩu ndiramĩigua. Aca, rĩu ndimĩiguaga. Okay, atĩrĩ ndagĩtarĩ, operation, hihi nĩguo to unmask operation, nĩ hoka Nicholas na sister yake, ta twĩre nĩ magĩkwo test ciothe na mwatuĩka certified, twĩna ũhoro wĩgiĩ body na kĩ, ndĩraroraga maũndũ macio, ta tũtware operation harĩa theatre. Ah, wakinya theatre hekwenda hagakorwo na team igĩrĩ. Harĩ na team ya kũruta higo na harĩ na team ya gwĩkĩra higo. Icio nĩ igĩrĩ? Icio nĩ team igĩrĩ. Andũ acio team igĩrĩ magatuĩka nĩ team ĩmwe, no ũrĩambĩrĩria no ũrĩa wa kũrutwo higo. Koguo agũkoma o wodi ĩmwe kana? To nginya mũkome wodi ĩmwe, no nginya akorwo Kana nĩ theatre? Rĩu kũu nĩ theatre, wodi nĩ megũkorwo maraki, no nginya makorwo mara Maumĩra wodi moka. Ĩ, maumĩra wodi moka maharĩrio moka thĩinĩ wa theatre rĩ, mũndũ wa mbere gũkomio rĩ nĩ ũrĩa ũrarutwo higo. Rĩu ta sister yake. Ta sister yake. Ũkaharĩria, ũgatigĩrĩra higo nĩ watema mwĩrĩ ũcio. Wakinyĩra harĩa higo ĩrĩ nĩ ĩtigĩtio o kũrutwo. Ũgũgwatũra ndaĩ kana ũgũtema ha? Kwĩ mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa tũrutaga nayo. No ũtũme harĩa higo ĩrĩ ta rĩu mwena ũyũ wa ũmotho kana wa ũrĩo, wenje nginya ũrĩkinya harĩa ĩrĩ. Kana no wĩke laparoscopy, ũtũre karima haha ũguo mũkonyo na tũngĩ twĩrĩ haha ũguo na kangĩ kamwe haha ũguo, ũingĩre thĩinĩ wa nda thĩinĩ ũkona harĩa higo ĩrĩ na ũmĩbange na ũmĩharĩrie kũruta. Ũrĩcoka gũtema karima kanini harĩa ĩngiumĩra. Ĩyo nĩ mĩthemba. Higo ĩkoragwo nĩ ũigana wa Higo ũraihu wayo nĩ wa sentimita 11, no haha igũrũ rĩ, wariĩ wayo rĩ nĩ wa kĩndũ sentimita 10. Okay. Ũguo handũ hena sentimita 10 nĩ kũiganĩra na nĩ kuma. Ona waharĩria ũguo, nĩ tuga ndũkanamĩrute ũrĩa ũrekĩrwo atarĩ arakoma na oneke mwega. Kwĩ hĩndĩ rĩmwe twakorirwo na gĩcanjama kĩa mũthemba ũcio, ũgathiĩ kũruta higo tondũ andũ arĩa marathiĩ gwĩkwo dialysis makoragwo matarĩ na hinya. Twĩ hakuhĩ kũruta higo rĩ, ũrĩa wathiĩ gwĩkĩrwo higo rĩ, agĩkua. Rĩu nĩ magĩa na crisis, rĩu nĩ gũcoka gũcokania tondũ mũtingĩruta higo ĩno mũgũthiaga atĩa? Ta twĩre atĩrĩrĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩwamĩmatha mwĩrĩ, ũkũmĩtiga ĩcuhĩte ũndũ ũrĩtinia ĩ, kana kana ũkũmĩruta ũmĩige haha Aca, ĩ, ndũkũruta. nĩguo ũtemere ta twĩ ĩ. Ndũkũruta, ũmĩharĩrie atĩ watua kũmĩruta ũkũmĩruta ũndũ wĩ raithi, nĩgetha ũrĩa ũrekĩrwo nake athiĩ akomio na atigĩrĩrwo nĩ mũikaru wega na no athĩnjĩke onakorwo nĩ ũraharĩirie ira. Toguo ndakwĩra karũgano kau karĩ karũgano karĩ ka hatarĩ, tondũ nĩ twarengete kamũhiki haha ga gũikũrũkia mathugumo ĩrĩa tũtarengete no mĩkiha ĩrĩa mĩnene, tondũ ndũngĩkĩrenga atarĩ arakoma. No rĩrĩa athire kũheo nda ya gũkoma rĩ, agĩka atĩa? Agĩkua. Agũkua. Agĩkua. Rĩu mũraruta higo mũtware kũ? Rĩu ĩno nĩ gũcokio Rĩu no kamũkiha kamũkiha karĩa ĩĩ, karĩa twacokanirie na mũndũ akĩagĩra. Ĩĩ, na akĩhona. Rĩu nĩ wagĩũka koguo harĩ ũyũ ũkometie, ĩni no ũyũ ũragethwo ambe arutwo rĩu rĩ, ũkũmĩruta ũmĩige kana ũkũmĩiga ũndũ ũrĩtema Yarutwo rĩ. ũmĩ transplant? Waruta rĩ, higo ũngĩthiĩ mĩruto ũcoke ũthiĩ ũmĩtumĩrĩre rĩ, nĩ ĩgũkua. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, higo ĩno no nginya ũmĩkĩre ndawa ya kũmĩ wambe ũrute thakame ĩrĩa yothe yuma thĩinĩ wa higo ĩyo. Rĩu ũkũmĩruta na Ũkũnyitĩra mũkiha ũrĩa ũingĩragia thakame, ũkaingĩria maĩ hau, ũkamekĩra na pressure, maĩ mahehu ma 4 degrees Celsius makaingĩra makamĩhehia nĩgetha ĩtige kũruta wĩra. Ũkamĩũraga. Kũmĩkomia o ta ũrĩa mũrwaru ũrĩa akomire nayo higo ĩka atĩa, kamĩkomia na njĩra ya kũmĩhehia na kũruta thakame, ũgacoka ũkamĩiga ĩrĩ hehu nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkĩrwo. Ũguo wamĩthambia, ũmĩthambie, ũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ na ũtigĩrĩre hatirĩ handũ hangĩ. Ũkũmĩiga fridge? Aca, twĩkoragwo na maĩ mahehu ma solution ĩrĩa ũrahũthĩra ĩgakorwo ĩrĩ hehu piũ, 4 degrees Celsius. Ũkamĩikia thĩinĩ? Cha, ũkamĩikia thĩinĩ na marĩa mangĩ ũgekĩra mĩkiha nĩgetha ĩthiĩ thĩinĩ wa higo, to ti hehie na nja gwiki, ĩhehie nginya thĩinĩ handũ hothe hetĩtwo higo hahehe, na gwĩkĩra maĩ ma about 500 ml mau mahehu. Wamĩhehia na nĩ yatuĩka rĩu nĩ hehu piũ na ndĩraruta wĩra tondũ nĩ wamĩkomia. Kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ ũngĩkĩhehia nĩ gĩkomaga. Tondũ tũhũthagĩra indo ciĩtagwo enzymes, na wacikinya temperature nĩ itigaga kũruta wĩra. Rĩu ũcoke ũrute, rĩu ũtware. Rĩu ũcoke, rĩu nĩ namenya hĩndĩ ĩrĩ kĩbakũri-inĩ, ũcoke ũkue kĩbakũri kĩu na maĩ mau mahehu, na ũgĩkĩraga maĩ mau mahehu nginya ũthiĩ ũnyitithanie mĩkiha. Wanyitithania mĩkiha, wambĩrĩrie na vein, ũcoke wĩkĩre artery. Wakinya hau rĩ, thĩ ndũkĩhingĩte mĩkiha, ũcoke ũhingũre mĩkiha oro rĩmwe. Thakame itĩke. Thakame ingĩre. Rĩu ĩtĩke kũingĩra thĩinĩ wa higo, tũkĩreke kũnyitithania, wanyitithania mĩkiha, thakame yaingĩra hĩndĩ ĩrĩa ũmĩkĩrire maĩ marĩa mahehu, ĩhehaga na ĩgatuĩka ya white tondũ ĩna thakame. Ciĩga cia mwĩrĩ itarĩ na thakame cikoragwo ciĩ cia white. Nĩkĩo mũndũ akua endaga kũhana white. Ĩni, tondũ thakame nĩ yaga. No ũngĩruta thakame yothe gũtuĩka even more white. Rĩrĩa ĩrĩcoka ĩgĩe na thakame, wahingũrĩra ĩgatuĩka pink, tondũ thakame ĩrĩ thĩinĩ wa tissues cionekaga ĩrĩ pink, na hĩndĩ ĩyo ũkambĩrĩria kuona mathugumo makiuma harĩ kamũberethi ka mathugumo. Hĩndĩ ĩyo kamũberethi kau ka mathugumo ũgacoka ũgakanyitithania na thũngĩ nĩgetha mathugumo maingĩre thũngĩ. Ũcoke ũhinge kĩronda kĩu, ũhinge thũngĩ na ũhinge kĩronda kĩu, na ũcoke rĩu ũtware mũrwaru handũ harĩ na a lot of care, tondũ hĩndĩ ĩyo yathondekwo ũguo ĩkorwo ĩkĩruta mathugumo maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũmĩkomirie rĩrĩa ũrĩũkĩra ĩrutaga mathugumo maingĩ mũno mangĩkũraga nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maraima thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu no nginya ũkonaga nĩ ũrekĩra mũndũ kuma maĩ marĩa ũramwĩkĩrĩra kuma 100 centimeters, cubic centimeters up to 120, ona no ũke 200 kana 500. Rĩu maĩ mau no nginya replace. Okay. Na matikũingĩra rĩu higo-inĩ, mekũingĩra mĩkiha-inĩ. Ũgekĩra maĩ macio, ũgekĩra maĩ macio, thutha wa thikũ 2 3 rĩ, higo ĩno ĩkaririkana wĩra ũrĩa yarutaga, to kũruta maĩ ĩgĩteaga. Ĩkambĩrĩria rĩu. Ĩkambĩrĩria kũregulate, ĩkambĩrĩria kũnyihia, nginya mũico wa ũhoro ũkona rĩu rĩ, thĩinĩ wa mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ĩraruta rita 1 nginya 2 cia mathugumo. Thank you. Ndagĩtarĩ Ndero, tũtirihe andũ mangĩkuona kũ? Nĩ ngoragwo University ya Nairobi Kenyatta National Hospital, na nĩ ngoragwo handũ hetagwo Upper Hill Medical Center. Harĩa mwena ndagĩtarĩ Irũngũ. Ĩĩ, hau tũriganĩtie na ndagĩtarĩ wa Werũ. Tũrĩ bure ĩmwe, ona wa Werũ tũtũrĩte nake. Maimba. Na Maimba acio tũtũrĩte nao mĩaka ta 30. Thank you. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera, ũhoro wĩgiĩ higo, ũngĩtwĩraga kũrĩa nawe ũgĩkoragwo. Ũrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe. Tiga gwĩterera wĩkĩrwo maũndũ, o ũrĩa Kennedy augire, don't ask what the system can do for you, but do it yourself, you know, what you can do for the system. Tũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩno. Na just because no ũrĩa tuga nĩ ũkĩrire Monday, wathiĩ wĩra Sunday, wakĩhetũkĩra kũrĩa ũkũhetũkĩra ũkainũka, ti kuga atĩ mwĩrĩ waku wĩ sawa. Ndũrĩ sawa. Thiĩ ũcekagwo, o ũrĩa twaiga, mwaka rita rĩmwe, okorwo nĩ ultrasound mwaka rita rĩmwe merĩ, na kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa ũranyua, ũrĩ harĩa ũrathiĩ, ũgakorwo ũgĩciria higo yaku ĩhiana atĩa, ngoro yaku ĩhiana atĩa, na tũmaũndũ tũtũ tũmwe tũrigagĩrĩria muoyo waku, na even health yaku, tũkorwo twĩ cheap. Nĩ tũndũ ũtangĩciria, angĩkorwo nĩ ũkũhota gwĩkĩra credit thimũ-inĩ ya ciringi 50, ciringi 100, surely no ũceke higo yaku. Niĩ ngoragwo St Peter and Ann Medical Center, na nĩguo thibitarĩ itũ ĩtagwo, nĩ harĩa wahetũka Rwaka, hetagwo Kahigo stage. Thank you. Yes. Atĩrĩrĩ Nicholas, kũrĩ mũndũ wĩna thĩna wa higo, mwĩre kiugo kĩa mwĩhoko. Nĩngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩ ona ũngĩkorwo wĩna thĩna wa higo na nĩ ũthiĩte na ũgekwo transplant, hena nĩ ũgũtũra. Na wega nĩ gwathĩkĩra ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, ongorwo nĩ ũhoro ũcio wa kũnyua ndawa, ũkanyua ndawa na gũthiaga gũcekwo, tondũ mũrimũ ũyũ no ũikare matukũ maingĩ. No ũrĩa twĩkĩte ithuĩ rĩngĩ mũndũ erwo ena mũrimũ wa higo akamaka, ona ongorwo erwo nĩ ndagĩtarĩ akarega gwathĩkĩra ũrĩa erwo nĩ ndagĩtarĩ. Kĩrĩa ingĩra mũndũ atĩ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ gwathĩkĩra ndagĩtarĩ. Ndawa ĩrĩa werwo ũnyue nĩ ndagĩtarĩ ũkanyua, na kĩrĩa werwo ũrĩe nĩ ndagĩtarĩ ũkarĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na weka ũguo nĩ ũgũtũra matukũ Thank you. maingĩ. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na ningĩ tuma na Professor Mungai Ngugi, na ningĩ Nicholas Ng'ang'a, na harĩ arũme twerwo atĩ warega gwĩkĩrwo kĩara ũgekĩrwo kũgũrũ. Hau nĩ wega Kevin ũigue. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge na Michael Njenga, na niĩ ndĩtwo Ihũra kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inooro. No iga tũgakomaga mathaa maigana? 8. O mũthenya? Ĩni. Okay. Ngũrora. No, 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 ũngĩaga gũkoma kwĩ thĩna? Ũgaga ũkĩgwa. Tũkĩrĩkagia tondũ nĩ kaũndũ kangĩtigara atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũrenda thikũ iria higo iria cigũthikwo ũmũthĩ rĩ, nĩ andũ arĩa makuĩte rĩ, twambĩrĩrie gũcirogotaga tũkahe andũ arĩa matarĩ nacio. Na nĩ tũrenda watho ũcio ũharakishwo tondũ ũrĩ thĩinĩ wa health bill. Mũndũ akauga ingĩgakua, Ingĩgakua. higo yakwa ĩgethwo, Ĩteithie ĩteithie mũndũ. Tondũ kũrĩ angĩ matarĩ donors. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga ndagĩka ya mũico, tondũ nĩ wega andũ mamenye atĩ kwĩ higo nyingĩ mũno igũthikwo ũmũthĩ na nĩ cingĩateithia mũndũ ũngĩ wĩ hakuhĩ. Thank you. Thank you. Thank you mũno. Thimo 10:22. Thimo 10:22 koiga kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio. Kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ Professor akiuga, Professor Mungai atĩ ũmũthĩ tũgũthika higo nyingĩ mũno. Korwo kwahota kũgĩa na kamũbango andũ makaheana makahonokia andũ arĩa me mwĩrĩ, no tũtinakiuga atĩ nĩ biacara, aca, nĩ kũheana. He mũthuri ũranjĩrire we mwĩrĩ wake nĩ aũhete university ĩmwe, atĩ rĩrĩa akagwa woywo ũthomithie ciana. Macio nĩ maũndũ megiĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũra. Mũgĩe na mũthenya mwega. Mũthenya wa rũciũ Michael Njenga mũgakorwo mwĩ nake kuma thaa 3 nginya thaa 5. Ena maũndũ mega akũharĩrie. Tũgakorwo twĩ nawe ningĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa redio ya Inoro kuma thinacara nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩna ndagĩtarĩ Kabata na mũthuri TCS Zack Kĩnuthia, tũkĩra yuthi ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo magĩtũmĩra mbeca ici thirikari iraheanire, mbirioni 27 cia TVET na college iria ingĩ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ ya matunda, tondũ nĩguo tũreka. Gĩai na mũthenya mwega.